ate iguru ria maundu mothe we wi Ngai wikaga magegania wiyurite hinya. Yes, ngegonyitio geni thiini wa tafari ya mugambo wa murimi njata kimiti wa Gitau. Umuthi ndi mutha thiini wa county ya Laikipia. Ha turugamite niho andu aingi mananagia mwena wa guku kuria wa Mbugu Ipu ya na kurio na njira nene muno makiria. No muthenya wa umuthi njukite gucera mugunda witagwo Eden Farm. Guku turacemania na murimi ugwitwo Sami, na wira wa Sami ni gutigirira ati ni akuria indo ngurani ngurani. No muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukihutiriria tumenya atiriri kwina ukuria wa kindu gigwitwo macungwa, kwina ukuria wa apple, kwina ukuria wa pomegranate, kwina ukuria wa kindu gigwitwo dragon fruits, matunda ngurani ngurani. No to uguo ona urimi wa kindu gigwitwo ngomberi urimitwo oguko ucio niguo twitaga mixed farming. Ehi uhota guteithania atia gwatigirira no wahota gukorwo kimuhe gia kuria no kahe andu angi aya ingi gia kuria. Andu ingi ni aria manoka guku kugura kindu gigwitwo seedlings na magatigirira ni mahota guteithika. Tuguthoma maya na mangi maingi na tuhote gukorwo tugitaukwo urimi uria tureta kilimo biashara nigetha ukorwo nawe ukiuhiga kana ukorwo kinorwo nikio twitagwo inoro. Njeta kimiti wa Gitau reke tuingira guku twambiririe tafari aitu hakiri ndungi tuganire hamwe twaririe ate iguru ria maundu mothe we wi Ngai ukatuthie tugathome wikaga magegania wi Ngai. Sami wi haha na bogo ici cia thakara wewe kuja hapa yeni salama sana meciragia ati no kindu gigwitwo matunda to matunda bas geithia mwiroreri no tunyite ogeni no mere guku niku wa mbere mwiroreri kunyita ogeni thiini wa mugunda wa Eden Farm ni tureithagia ng'ombe twina maundu maingi tureka thiini wa ikaro-ini giki twina matunda turakuria na nikio tukire muthenya wa umuthi ndimunyite ogeni murimi mwenzangu nigetha tuhote guthii na mbere na kuhigania na nigetha muturire utwika wa kwagirira. Sami tukwambiriria ona tukiambagiriria tukwambiriria no horo wigi wambiriria waku wa kureithia ng'ombe ici niki gia kuguciriria kwambiriria ureithia wa ng'ombe ici riu ureithia wakwa wambiriria 2021 wega ni tondu ni ndonire ni wega kureithia ng'ombe nigetha ndikana thinike ni uhoro wa thumu wa keri ni undu wa guteithiriria mimera iria twinayo mugunda-ini nigetha twike ya gutarana na ng'ombe tondu ng'ombe ni faida theri guku o toguo wagweta ni kuri rugari muingi muno na andu aingi mahota gukwira aca ici ng'ombe citingika wega tuwi githunguri tuwi mwena wa naguku timau ini kuo makona ng'ombe iria thaka tondu kwina kariera karacenjia wewe ciria atia gukorwo gikira ureithia wa ng'ombe mwena wa Ngobiti. Kindu kia mbere ni ku proof andu wrong tondu moyo kureithia tuliba ng'ombe cia nyama no ni ndakirire ngiuria atiriri guku gutie kindu gutari na wa keri ng'ombe ni endete urugari ndiendete heho muno to tawe uria ukoragwo ndwendete heho koguo ni wethaga urugari koguo nayo ng'ombe ingiona urugari ni ndekire research ingiona ni yagiriire gukorwo produce iria ringi ona gukira ginya sehemu iria ciri heho na kundu iguru. Mwakire wa kiugo giaku ni turona gitire na uhoro wa uria tuthia gwakora gia kiugo ni giake na njira nene no ni turona ng'ombe yo i comfort na ginya ugirora ati uhoro wigi riera gutiri mwene taramukira riera na ndingihia ni riua muno ati ukore ni hite ni riua muno na enda gweta riua ina gwetera riua. Mwakire waku ndiki gia kuguciririe gwakira o riria wahuthira mwako wa goro muno mbeca icio tikahota gugucoke ng'ombe yo tikahota gugucokeria ni tondu wakane mwako muritu muno wa goro muno wa milioni igiri wa milioni imwe ubati wambiririe na uhuthu wa gwetha ikingi njega mbao njega tondu ng'ombe yahuna ona ndingithukia kiugo tondu already ni uramihe kiria kiagiriire wa ucoke miakire kiugo itagukorwo na stress kiugo kiu gikorwo ati ni kiugo itarastiriinie githie itarastiriinie gikoma nigetha muikarire wayo ihote gukuhe iria riria riagiriire. Yes. Ni tuhe ng'ombe ici irio na njira iria njega ya kuhe ng'ombe ici irio nigetha cithakari o uri tugwika atia bona Sami? Ng'ombe kindu kia mbere ni ukorwo na mahuti mega na mahuti mega ni kuga atia ikorwo na dry matter. Dry matter ti kuga ati ugire maragara na kuu momo ukiohe ng'ombe ati yo ni okay dry matter yo ti dry matter. Dry matter ni ukorwo na silage ni ri uigo wa mai no ni ikoragwo iri niaru koguo nduramihe kindu kiigo ntiga no wetness iri nayo ri ina dry matter. Kindu kiria kingi ni nyeki hay ikoragwo iri nyumu koguo riria urahe ng'ombe silage ni hotaga guthia irio narua na ni silage njega ina mbembe silage o hindi mbembe yoka wakunya uguo yarugia iria ri hau ni hostage iria njega ya guthia na kuiga mahuti wega
gitumi niki mbembe ĩrĩa nĩ ĩteithagĩrĩria digestion ya ng'ombe na ĩgatũma ng'ombe ĩyo ĩgĩe na kuruta iria wega tondũ mahuti macio nĩ fermented. Wa gatatũ nĩ ũkorwo na maĩ ma kũigana na to maĩ tu uhe ng'ombe maĩ matheru atĩ onawe ũngĩthiĩ ũtahie maĩ macio nyue no ũmanyue marĩ handũ harĩkũ tondũ ng'ombe ĩno kĩrĩa ũra consume thĩinĩ wayo nĩ kĩndũ gĩtheru na iria rĩthondekagwo nĩ ũthe na nĩkĩo nginya ona ũngĩthiĩ ũkame iria ũwĩkĩre handũ harĩ na gĩko iria rĩu rĩtingĩ survive. So rĩrĩa wahe ng'ombe mahuti matarĩ mega wamĩhe kĩndũ gĩtarĩ gĩtheru already we nĩ wa affectwo kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ na kũgitĩra mĩrimũ ĩyo thĩinĩ wa ng'ombe ici cia iria tũgwĩka atĩa? Kĩrĩa gĩtũmaga ng'ombe ici cinyitwo nĩ mĩrimũ, kĩndũ kĩa mbere nĩgetha ng'ombe ĩtũre ĩrĩ njega na ĩrĩ ng'ima, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũtheru. Wa kerĩ nĩ gwakĩra kiugo kĩega. Kiugo kĩega nĩ kuuga atĩrĩrĩ ng'ombe ĩyo harĩa ũmĩakĩire rĩ hatirĩ na rũhuho rũingĩ rũrakora ng'ombe ĩrĩkũ. Wa kerĩ harĩa ng'ombe ĩyo ĩrathiĩ gũkoma rĩ hena rĩera rĩa kũigana, harĩa ĩratwara mũniũrũ wayo ũguo rĩ nĩ ĩrahuhia wega. Kũrĩ andũ mekagĩrĩra rũthingo harĩa ng'ombe ĩrathiĩ gwĩka atĩa gũkoma magekĩra rũthingo rwa ihiga, rũu rũtiteithagia ng'ombe nĩ gũkorwo rũkoragwo rũgĩthũkia ng'ombe tondũ ng'ombe ĩno ĩrabatara rĩera rĩingĩ ĩhuhie nĩgetha ĩhote gũcokia makambĩ mayo nĩgetha ĩhote gũthĩa irio ciayo rĩu ĩngĩaga rĩera rĩtukane na irio iria ng'ombe ĩyo nĩ ũkoraga ona nĩ yarenga iria. Production yaku ya iria no tũrorererie production yaku ĩkinyĩte ha? Nĩ ngamaga kilo 250. Wow, o harĩ ng'ombe ici nĩ ũndũ tu wa gũkorwo ũkĩrĩithia. Mwĩroreri hau no akĩigua ũhoro wa kũrĩithia ng'ombe yaku na ũrĩa yagĩrĩire nĩguo kũratũma ũgĩe na production igũrũ ya iria, gũtigĩrĩra nĩ watigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku ndĩrarĩa mũhuko waku, nĩ ũrakorwo kĩrĩa kĩrokari available nĩkĩo ũramba kũhũthĩra nĩgetha ũhote kũhũnia ng'ombe yaku na ĩhote gũkorwo ĩgĩkũrutĩra iria. Na harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno twagweterwo na twĩrwo wega, tiga kwenderea kũhe ng'ombe yaku irio atĩ nyingĩ cia mũtu atĩ nĩgetha ĩkũhe irio, aikũhe iria nĩ wega ũtigĩrĩre ng'ombe yaku nĩkĩ ĩretia nĩgetha ũmĩnengere. Twĩrwo wega kĩrĩa ĩrarĩa nĩkĩo ĩgũkũhe, garbage in garbage out. Koguo we nĩ ũgũhũra mathabu maku wone nĩkĩo ũkũmĩnengera nĩgetha onawe ũhote gũkinyĩra harĩa Bwana Samia akinyĩire. Rĩrĩa twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ twagweterwo ũhoro wĩgiĩ matunda, na matunda mau no twende kuona atĩrĩrĩ maranyitana atĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo ng'ombe, na ningĩ twatwara thumu ũcio rĩ ũgũcoka gũteithia matunda mau gũkũra na njĩra ĩrĩkũ, na nĩgetha tũmenye mugaga atĩ kwĩ matunda ma season ma off season, tũmenye nĩ hatũrĩ na nĩgetha we ũkorwo ũkĩũhĩga na nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Haha rĩ atĩrĩrĩ niĩ kĩrĩa kĩrangegia nĩ rĩrĩ ĩrĩa ngũmĩta tita corio tondũ kũhana corio nĩ corio ĩrĩa nĩ corio. Mũndũ wothe ũĩ corio nĩ njũĩ nĩ ũĩ corio ranch ũrĩa ũkoragwo kũhana. Mũgũnda ũyũ na corio ndigwĩcia hena ngũrani, hatirĩ ngũrani, no gũkũ gũciarĩte macungwa magathakara na magacaina. Onawe werorera nĩ ũrona biũ nĩ mathaka. Ta tũtarĩrie mũthemba ũyũ wa macungwa nĩ ũrĩkũ na wahandirwo rĩ? Thank you Kemiti. Nĩ tondũ matunda maya rĩ ndihandire tene. Ndahandire 2022 mũico December. 2022? Yeah. 2022 December nĩguo mahandire. Wow. Tũkwenda kũrora atĩrĩrĩ grafting rĩrĩa wakinya kũ graft nĩgetha ũgĩe na itunda rĩrĩ rĩtikae kũraihota marĩa maraihaga mũno, rĩtikae gũkorwo ningĩ atĩ rĩtiraciara ũrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩrĩ, ũkũmĩ graft atĩa? Haya, wa mbere research nĩ kĩndũ kĩa goro mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa weka research maũndũ maku nĩ mathiaga wega tondũ research nĩ ĩtĩkaga ihinda inene no na matunda maya makorwo me mega tondũ ũngĩrora matunda maya mothe nĩ dwarf. Ngwĩraga Kemiti ndiraga na dwarf. Nĩ dwarf. Twambĩrĩirie na dwarf. Ona mũndũ akĩhĩtũka handĩkĩtwo dwarf Eden. Yes. Rĩu ndambĩrĩirie na dwarf apple. Yes. Ndigũkirĩra hau na ndikũrũgamĩra hau nĩgetha rĩrĩa itarĩ na apple rĩ ngakorwo ndĩ na macungwa mĩthemba yothe marĩa makũhota gwĩka wega handũ hothe, handũ harĩ ũrugarĩ na handũ harĩ heho. Kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera tondũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũrerorera akeyũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rĩrĩa watua rĩu mũtĩ ũyũ nĩ warĩkia gũkorwo nĩ womĩrĩria kana twaũruta thĩinĩ wa natharĩ tuoka kũũhanda ũkuoya ihinda rĩigana atĩa mwena wa natharĩ nĩgetha uge atĩ mũtĩ ũcio rĩ ona ingĩenderio nĩwe tondũ ngwĩhoka no ũkĩendagia mĩũngũrwa ya mĩtĩ ĩno. Tũtarĩrie mũndũ angĩũka kũgĩra mũngũrwa wĩ wa thikũ cigana? Mũndũ agĩũka kũgũra mĩtĩ ĩno ũgũkora mũtĩ ũrĩ tayari. Mũtĩ ũyũ wona ndakwenderia kukwenderia mũtĩ ũyũ ciringi 800 na kũrĩ wa ngiri kũringana na variety. Kũrĩ macungwa ma ciringi 800 na harĩ wa ngiri,
hau niho turari njira no kuringana na variety. So riria ukwenda ni ukuona kiria twikaga ni atiriri muti ucio wona da uthondeka ri ugukua uthio hande ukinina mieri 7 mieri 8 ri ukoragwo ukiruta mahua. Na tondu ni ndarikia kugura munguru uyu ri ni ndakinya ni nguhanda na njira iriku ati nigetha ndikanae kuga nie ni ndauhandire uru nikio takurire. Muti wothe ukihanda irima wenje uriku wenje futi 2 na warie futi 2.5 warie ri kuma irima mwisho uyu nginya uyu ri wenje futi 2.5 no uriku wenje futi cigana 2 wenje irima riu wega ri ucoke wethe thumu wa ng'ombe kana wa mburi utukanie na tiri ucoke irima wacokia irima ri muti uyu ugurire ri woka kuhanda ri uguikia ndoo-ini na mai uhihinye kihiga kiria nigetha gitigathie giathie haria tiri-ini ri gitigathie gwi form bado tondu no ucererwo ni kuhe mai gituike ihiga muti wambie kuhoha. So ni turabatara uhihinye nigetha mirita iria inyitanite kuria thiini ri irekanie no ukwamba kurikia mai-ini nigetha tiri uria wambe utuike loose. O hau mihandire-ini ri kwi hindi ndanerwo ukahanda mungurwa warikia kwanda itunda riaku ri ugakora ni haria kianda haria hari graftitwo ri ni riaruta ndimu kana ni riaruta kindu kiria utekwagirwo ukorwo kirukura no keuma haria thi twagirwo ukorwo tukimenya atia kana ugakora ni ria dominate thina ukoragwo wiki. Muti uyu wa uhanda ri kuma haria jikite grafting ri gucoka na thi ri hatibatie kuma kindu tondu wareka kiume giuka kiubatiki muti uria giukio gikiuhinga gituike ni muti ungi wa weka atia waumira tondu muti wa thi ri umite Egypt naguo wa iguru ri ni wa Israel. So tutirenda uria wa thi ubatiki tondu twenda ingirane wega nigetha iheane mai guciara no uri ciaro na wauma na thi no uri ciara matunda maria utakwendaga na utikamu yaku igakorwo tiria ura expectaga. Ni branch cigana tukurekereria cikure kuma na thi iria tukuga riu munguru muti ni wakura tukurekereria branch cigana cigire gukura. Muti ungikenda wega ri ndugautarire honge tondu watarira honge ri ni ukunyihia maciaro maku kindu kia mbere tondu nikio turauhe thumu twikire thumu wega after 1 year ri uguka wenje round nigetha wikire thumu round iyo ucoke uhe mai ma kuigana nigetha mirita iria yothe na mathangu maya mothe urona na branches ri cituike cia guciara gwiciria ni ukuona nginya kuri mangi marakomerera ni uria makuwite. So ithu turenda muti witu tu produce matunda tondu twa unyihiria ri twa ruta sakasi nyingi ri no gutagutuhe maciaro nona oguo riria wina matunda maingi ri kiria wikaga ri bushes iyo kuonaga honge icio ri ni kwehera cieheranagira ire gathie mwena uria igatiga hau gatagati hena space. So matunda maku magukorwo mari maingi kuri mathangu twanakora tumahuti ugakora ihuti ni rianjirie gwikunja warora na gukuthi ukona ningi ni rianjirie kugia tari gifika tari ba kana tari makara maroka ucio ni ume urehagwo niki na mirimu iria irikoragwo ya matunda irehagwo niki ume ucio wonaga winyitireire mathangu ri winyitathagirira mathangu na thi tina iguru tondu gutire ga pest ketikagira guikara iguru wa ithangu tondu ni karaheane riua nona kena discomfort yako hagatingihota kuria ki mumera koguo turabatara hindi ria turatumira dawa iria turatumira nigetha nyamu ici na tutambi tuthire ri wa mbere ni gwetha kindu gigwitwo mibangi ino imeraga ri ino ya guku mugunda ri iyo ni turindaga mai-ini tugacoka tugekira kindu gigwitwo uke tugacoka tugekira kindu gigwitwo iria tugacoka tugekira kindu gigwitwo mathugumo ma ng'ombe na mathugumo ma mbuku tugacoka tugekira biribiri. So indo icio ciothe wana ciarugana thiku 7 ri igathondeka tari dawa riu ona gatambi gatingitiria wona wahura karithiaga hau tondu ni kindu organic karihutagia hau kaigua ne haruru gatingikate koguo na itunda riri ungiuka kuria ritigaguthukira tondu icio ni indo natural hatire kimiko tuhuthirite. Hena challenges iria ndiamenya ni cigukorwo cigiuka ni challenges ta iriku ni gukorwo kindu kia mbere nduri na mai mago feed muti uyu tondu urabatarwo mai at least 20 liters made na 20 liters Friday nigetha muti ucio waku uikare ugiciaraga ugikuhea maciaro. So mai ni kindu kia mbere iyo ni factor ya mbere. Undu wa keri ni ukorwo ri na thumu wa ng'ombe kana wa mburi
iyo niyo challenge ire andu makoragwo nayo tondu mundu okaga akahanda muti awenjenjera karima oguo ri akawikira na akauga muti wake ni uguciara undu uria ungi wa keri ni ugatigirira ati muti ucio ni hau gitina-ini ni hatheru na kindu kiria ki mugunda gutiri na ria ria kurehe tu pest nigetha kindu giothe kiri uka gwiciria kwambata ri gikaga ha guciaranira tondu already muti uyu ni ukihuhiriirie ki dawa iria tuthondekire iyo ya organic. Yes. Tugucokia thutha hanini. Ngenda gucokia haria hariri. Ha dormant. Muti uyu no uhande ukoreka muti ni gatwikire ka dormant mwaka wa mbere mwaka wa keri tuthiete wa gatatu muti ucio turaciara no ni uraraiha no nduraciara niki ngigikorwo kiici wa mbere ni kwa gutungata ngwirire kindu kia mbere ni ugure muti hybrid ndungithii urogote muti na kuu barabara uge ati umenye ni uguthii uhande muti ucio no gakugwithia tondu ndunagura haria hagirire kihumo ni atiriri muti uyu ni waigua neni ndirendia neni thondekete no ni urenda kwitwo ni waigua ritwa ria gerekanio na riu ri uguthii ugure kundu kuriku riria wathii wa uhanda ri ona no uture miaka 10 uyu uranina mwaka no uria wanina miaka ki koguo na no nguhe advice no kaga guciara ukauga ni ndakuhitithiri na kumagia hau niho riu kwambia kuhura ndawa ira tukugaga ya tutambi niguo. Yes. Hari kindu twikaga na ni njui ni kundariria ndiuka twakuma guku ni njui kuri ona kungi kwina matunda itiguo wi tiga haha na andu hangi ni mwirori rira twambe twikirie na nigetha tugicokereria tukorwo turi o guku tukiendelea kwaria maingi megi matunda na rimuthi ni ona haha ndina itunga ria pixie aria moragiriria pixie na muno aria manjirite Kimiti pixie ndingikura kundu kungi otiganira kuria mwena wa Makueni ni njira go kumiona kuo kuria Mwingi akakuno kwingikura riu guku ni kundu gwitagwo Ngobiti na Ngobiti nona uria ikirite na ithakarite guthakare hana mariru riu atiro ndutanganja reke tombe tuikirie no ni turacokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Good gicunjä-inä gä kä gä a gatatå nä njå nä å kä yå ria atä rä rä mä tä yothe twatinda tå kä arä rä ria na mä cungwa mau mothe twatinda tå kä ona nä guoyå hatirä å ngä atä wä ho rä u nä ta rä u rä rä a må ndå oka kå gä ra toyå rä u kuma mbeca ta cigana magana å nä guo kuwa magana 8 na nä å kå nyonia å rä a wa ngiri no nä variety cenjagia kana nä gå raiha nä variety nä wendi rä u ä no nä pixie kana ä no nä rä kå ä no nä Fanta Orange tå macungwa tå tå tuothe rä tondå nä ngwenda andå othe mataũkwo wega yothe hatirĩ ũthiĩte ũkagraftĩra atĩ ũkagũra tondũ njugire ũkiuga hena wa Egypt na hena wa Israel no twende kũmenya nĩ yerĩ nĩyo ĩnyitithanĩtio kana nĩ ngũrani yerĩ harĩ mũtĩ wa Israel nĩguo ũrĩ igũrũ nĩguo wa Egypt naguo ũrĩ thĩ nĩgetha ũhote kũhe maĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩgetha inyitane itunda rĩgĩe cama mĩtĩ ĩno yo rĩ no ĩke wega kũndũ guothe kana hihi twahota kuga atĩrĩrĩ mĩtĩ ĩno ĩreka wega mwena wa na guku Ngobiti mwena wa kuria gwi kwaru mundu wa gwitu ta kuria Nyahururu ri akauga ai kuitu kwiho ndingika wega miti no gutiri handu itekaga wega urire kindu turabatarwo ni thumu na kindu gigwitwo mai na kugitira riu tu pest tondu oko kuri kindu muti ubataraga ni kurorwo wega nigetha undu wothe tukirora muti uyu nigetha ugie na maciaro mega ri no nginya tuurore twaurora ri naguo tuhe matunda maria magirire miti yakwa ni ndimwanyenderia na ni ndathie nayo ni mukaga kundeithiriria kuhanda uka kumenya atiriri miti no ri tiri waku ni ugubatara guthimwo ha ni ugubatara kuhanda o ni mugiana after sale service niguo twikaga tondu ona twagutariria twagutariria uri guthie kuhanda no ngikira muone kuhanda kuri uria tugikaga ni tuciaga cost ya guthie kuhanda na andu aku ona ungikienda tuthie tukuhandire twina andu aitu aria tukoragwo nao aguthie gukuhandira no guikara thi tuikaraga thi tugeka mathabu macio tugakuhandira tugacoka tugafora up nigetha matunda maku maikare na njira ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũgwetire mũno ũhoro wĩgiĩ macungwa na tũti tũragweta atĩrĩrĩ nĩ mĩtĩ ĩrĩkũ ĩngĩ variety ĩngĩ ya matunda ĩ gũkũ ũngĩrora mĩtĩ haha twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo plums twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo dragon fruit twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo cherry twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo dates twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo fig fruit twĩna na apples ici cia ndĩrona nginya itunda rĩho mũthendete mũno tũrĩaga nake rĩtagwo biciri biciri nĩ njega onayo twĩnayo na twĩna matunda mangĩ twĩna pomegranate kana kukumanga nĩ ũndũ wa kũmenyerera mwena wa rũme mũciĩ ndũkore ona macio tũrĩ onamo twĩna mababaĩ marĩa ndwabu twĩna maembe maciaraga me manini ona mo tũrĩ onamo na nĩ ũrakĩona nginya ona
ndukubatara ukorwo na mugunda ati munene nginya mundu uri buroti-ini ri ona ni tumukonsidite tondu maratathi-ini maria meguku ri urakiria matunda o kawaida ya mundu uri uri na mugunda. Gitumi giaku gia kurima na njira ya kimerera niki ukaga kurima na bataraitha nduru? Kindu kia mbere ni kumenyerera mwiri wa mundu tondu mwiri wa mundu riria urahuthira kindu ndubati kuhuthira ndawa iria ingiguthukira. Koguo ni twendaga kumenyerera ona ukira itunda riri rigatuika ria guteithia mwiri waku uka balance. Uka balance kila kitu. Na nikio twina variety ya matunda mithemba mingi. Ati wathii o mugunda wathii watwa itunda riri ugutua ri mwiri waku ri ugatuika wa guteithika ona ndukonana na ndagitari. Andu aria mekuria mwena wa Gicũa-inĩ muno Mpeketoni na muno kwanja Mpeketoni na Lamu na Malindi andu aitu ni mathiete kuu muno na no maende gukorwo mundu agithi kuhanda matunda makwendagiria andu aria kumeko hihi tatwire bata wa gukorwo mugithi kwambiriria kana ni gwika wega kuu kwina cumbi muingi muno. Kiria turabatarwo gwika ni tiri wothe wina acid tugeragia kweheria acid iyo na murimi abatie ethe kindu gigwitwo lime. Ajoke ethe kindu gitwo muhu wa makara maria matigaraga makara riria wahuthira na njiko ri hari kimututu gitigaraga kiu nikio tuthia tugaita irima-ini tugacoka tugaita lime tugacoka tugekira ikunia rigekirwo kindu gigwitwo makara mai macio ko mena cumbi ri ugekirira haria iguru magikinya haria thi ri matire na cumbi. No nyende kurora atiriri macukuru ona kana institution iria ciku cia thirikari kuri ndu governor kana member of parliament kana na MCA mangika mateithie matura mao bururi witu no tuteithie andu aitu nigetha matige kuhinyiririka ri no tuhote guikara thi twaranirie na counties tuhote kumahadithiria matunda maya tondu mundu ucio riria athie mugunda atua itunda ri aguthia riendie na ateithike koguo andu aitu guti hindi magakome na thina tondu guti kindu gia bata ta kuhe ona okoni ta county ingithie gurire andu o mundu matunda matatu ri magithie mwaka omwe ri ni makona maciaro ma wira uria kana mujumbe uria mathurire kana gavana uria mathurire ri ni amateithietie tondu aguturaririkanitwo ni undu wake ni undu wa muti tondu muti uturaga miaka mingi tondu miti ino ni guthie makiria ma miaka 50. Nayo youth no urimi hihi ungienda gutariria atia? Ni ngienda kwira youth matigakue ngoro tondu kiria gikoragwo kiri na thina muno ni gutengera maundu-ini tondu yuthi ya thikũ ici marenda mahande umuthi magethe rucio na matonge gutiri undu ungithie ta ucio ni uthie kahora uhande muti umwe uhande iri wahanda iri wahanda etatu ri ukona riu ni wathie uthiete na njira ria yagiriire undu utakadepend na muciari ringi. Gitumi giaku gia kuhingura kindu gitagwo value addition ni ndirona twina nduka iria macungwa ta maria riu twagetha kuria nimo meguka haria maingire nigetha makoma makienderio andu hihi niki giatuguguciriire kuhingura nduka teyo na kugia na value addition ya matunda? Gieka value addition ni atiriri kindu giothe ungirima ri no nginya umenyithie andu aingi wira uria uraruta ri ni wira mwega na makumenya ati wira ni mwega ni umarehere matunda mundu oke haria ari tunda aigue ni riega nake eriririe gwika atia kuhanda. Utaro waku wa muthia na no nyende pia utunengere namba ya thimu ni ndu wa mundu ungienda kwaraniria nawe kana ona mundu ungienda guka guthoma kana mundu ungienda guka kugura miti angikunyita atia? Murimi kindu ingienda guguteithia ni atiriri ni ukuhanda mboga ni ukuhanda mboco ni ukuhanda nyanya no itunda ritikagiria weke macio mothe no ni atiriri muti uyu ri ukutua muthi rucio ni ugacoka utue mwaka ucio ungi ni ugacoka utue no mbembe wahanda uguko miteme umigethe umiige ikumbi uhoro wayo ni wathira wetere kimera kiu kingi no muti uyu ugutura ururiire miaka mingi nginya ciana ciaku ni ikarira muti uyu. Namba cia thimu ni 0724 743 392. Yes, hatiro ndutanganja ndenda gukorwo ngiucokeria ngatho we twakorwo turi onayo kumaria twambire tabarira o nginya geri ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo kuma guku mwena wa Eden Farm kuria twarikia guthoma maingi megi urithia wa ng'ombe uria wagirwo gukorwo kihe ng'ombe ciaku irio na ni twarikia kumenya ati ng'ombe ciaku no ihote gukorwo cigiguteithia ugie na mugunda muthaka to turahota kwirorera macungwa maria twarikia gukorwo tukiona ona miungurwa yaku ihote gukura wega ni gukorwo ni urahota kumenya gitwo kindu gitagwo mixed farming niyo twakorwo tugithomithio ni Bwana Sami kuma guku mwena wa Laikipia Gofiti aria meciragia Gofiti ati gugutie kindu kiaga kingiumanga ni kwaru muno riu no arikia kuona ati guku mwena wa Gofiti kwina maundu maingi maria mangikoma makiuka ritwa ni Kimiti wa Gitau jitagwo guo na no tabarira ya mugambo wa murimi kuma guku mwena wa Laikipia Gofiti tuganire hamwe twaririe riu ndatigo ndiyangatare na miti wantu na tangerine ndatio ndutanganja riu haha kamuiria kundehera iria ri tureke
Didi kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Aga ucio ti muciaru ikwenda tu tutari tuciaru ninataka kitu imezaa kwa mtu muciaru mimi nayo nayo